Akiaria ari mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu, mwandiki mukaru ministry-ini ya mathomo Berio Kipsang augite gutire murutwo uri university cia muingi uririhaga bithi makiria ma ciringi 22,000 hari tamu. Kipsang areganite na mihuhu iria ikoretwo igitambio igie nyongerera ya bithi, akiuga thirikari ni yongereire kigina kiria githukagirwo thukuru cia university kuma ciringi bilioni 24 kinyagia ciringi bilioni 80, undu uria ugite ni uguteithiriria kugacirithia mathomo. We want to make sure that every of our children get an opportunity and make a difference. Mfumo uyu kuri urekire ni gucenjania hau mbere mbeca iria heagwo universities riu ritarire murutwo araheo scholarship ni thirikari, agacoka turongerera kigina kiria gia gukombithia arutwo mbeca gitagwo help, turongerera mbeca maita meri kuma 15 billion guthie billion 30 niguo mbeca aria matarihirwo completely mbeca cia thirikari makona handu ha gukomba na makariha o riria mundu akona wira. Eranire thirikari iri na matanya ma kurugamirira mathomo ma university kuria arutwo matanyihiire 45,000 aria maumite micii iria itehotete. Ni kuga atiri tene riria mundu aroya mbeca nini, now you can be able kuoya nginya mbeca nyingi gukira tene. Ni kuonania ucio ni uthii wa na mbere na niguo urakorwo wiho. Hamwe noguo mbeũ njithi ni moritio kuhimbiria mathomo ma kothi cia moko, kuona thirikari ni igite keheri muigana wa ciringi bilioni 15 iria iguteithiriria gukinyaniria mathomo macio kuri arutwo. TVET is the future of our country. Kipsang aritie hindi ya igongona ria kungania mbeca cia gwaka irathi thukuru-ini wa anake wa Tania kuria nyitanire na mubunge wa Thika tauni Alice Ng'ang'a hamwe na mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.